Gĩathĩ gĩa kwarĩrĩria ndereti ya kũhamũrithia Spika Ndegwa Wahome gĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya tarĩki 17 Dithemba, mbunge ya Nyandarua ĩgĩtie gĩikaro gĩa gũtemania ndereti ĩyo. Notithia ĩheanĩtwo nĩ mũnini wa Spika Zachary Njerũ na ĩramenyithia Spika Ndegwa Wahome na mũingĩ wa kaunti ĩyo kũringana na gacunjĩ ka 7 ka watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwathanĩre wa thirikari cia kaunti atĩ Spika rĩu arĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhagũrwo, na oho kũmũmenyithia atĩ arĩ na thikũ 7 gũcokia mateta make igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa arathitangĩrwo. Already with me ndina documents iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho nĩgetha process ĩno yambĩrĩrie, na ĩmwe yacio nĩ the forwarding letter signed by me and it is here, nĩgetha tũthiĩ na mbere na process ya kũruta Honorable Ndegwa Wahome as the Speaker. Muthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, MCA 20 matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno wa Mbogo wa Kĩng'ori nĩ mendaga kũneana notithia ya kũhamũrithia Spika Wahome, no magĩtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mĩrango ĩrĩ mĩhinge, gũtarĩ mũruti oro ũmwe wa wĩra warĩ kuo. Ndeto ĩno nĩ arakaririe MCA acio na makĩmenyithia Gavana Francis Kimemia ũrĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na kuorotana na Spika igũrũ rĩa ũtongoria na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria wa matũra ma Nyandarua. Kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ, Gavana Kimemia nĩandĩkire ndũmĩrĩri akĩũria MCA acio mahanyũkie mendekithia ma kũhagũra Spika, akĩmera marĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Members makoretwo makĩnegena mũno all discrimination na mahinyĩrĩrio, amwe nĩ maheo mathabarĩ, amwe matiraheo, na rĩu gĩkĩro kĩu ona nĩ anake na airĩtu akwa ngĩndĩ mũkũrũ kuma kĩrothe nĩ tuge nĩ andũ akwa, no ndingĩenda na ngĩenda maike maũndũ macio me thĩinĩ, gũtirĩ MCA mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Igoti inene rĩa Nyahururu rungu rwa Jaji Charles Kariuki onarĩo nĩ rĩathiĩte wabici icio ihingũrwo na MCA metĩkĩrio kũruta wĩra ũrĩa wĩ wa ũtamũtugo. Spika Wahome augĩte ndaraguoyohio nĩ itacũkia rĩrĩ, akiuga MCA marĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũguo, ona gũtuĩka arauga we arahũrwo kĩũteti nĩ gũkorwo akĩanĩrĩra na kayũ maũndũ marĩa Gavana Kimemia aremetwo nĩ kũhingia thengia wake gũkorwo akĩranĩra. Nĩ kũrĩ andũ amwe na nĩ mũndũ ũmwe wĩ gũkũ Nyandarua ũrenda kuonania nĩ hũraga BBI, handũ akiuge we nĩwe njũragia ciũria. Niĩ ti BBI njũrĩtie kĩũria, nĩwe njũragia kĩũria ũhoro wa ũtũmĩki wa mbeca cia Nyandarua. Mũndũ ũmwe nĩwe tũragia kĩũria na nĩwe tũroria ciũria na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũria ciũria, no BBI tũtirĩ na thĩna nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.